Nĩ thengiũ mũno mwĩrore John Mwena wa Njiro wa Mwaura nĩ gũkorwo mũkĩnjikĩria mwaro mwena ũyũ ũngĩ, na niĩ ngorwo ngĩmenyithia mwĩroreri ũrĩa wonjoria ũtariĩ. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Gakĩbe. Na rĩu mwĩroreri tũkorwo tũkĩmũrĩka marĩa tũkũharĩrĩirie, na nĩ atĩ anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũgendi nĩ macemanirie mwena wa Gĩthumo nĩguo kwarĩrĩria ũrĩa makũgacĩrithia ũgendi kaunti-inĩ 14 gũkũ bũrũri-inĩ. Ũũ nĩ thutha wa minista wa ũgendi Najib Balala gũkorwo agĩcera kaunti-inĩ ĩyo ya Gĩthumo kiumia gĩthiru, na kuga atĩ ministry yake nĩ gũkorwo ĩkĩruta mirioni 300 nĩguo gũkũria ũgendi kaunti-inĩ ĩyo. Tutachukua fursa hii kuweza kujipigia debe kama washikadau wa kibinafsi kuhakikisha kwamba eneo la magharibi wa Kenya pia imeweza kupata idadi tosha ya watalii. Kwa mara nyingi watalii wanaotembelea Kenya wanasafiri kuona vivutio vingine, na mara nyingi hawajui mambo mengi kuhusu magharibi ya Kenya, na hiyo ndio maana sisi kama washikadau tuliamua tuungane pamoja bila kujali msingi wa biashara yako ama nguvu ya biashara yako, tukijua kwamba umoja ni nguvu na tukiungana tutaweza kufanya kazi pamoja, na ndio safari tumeanza. Na rĩu tũkorwo tũkĩmũrĩka riboti ĩngĩ ya mwanya, na nĩ atĩ macini ciokire kũhũthia wĩra ũrĩa maita maingĩ ũkoragwo wĩ mũritũ. Kĩganda kĩa Nakuru Tiger Machinery nĩ kĩmwe kĩa iria cihũthĩtie wĩra wa arĩmi, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro aratũtambũrũkĩria. Hau tene mũno na tikarugano ngwambia mbembe ciagethwo mabebe macio nĩ gũcinwo macinagwo kana makarekererio mabuthe mũgũnda-inĩ magĩthondeke thumu, kuona matingĩarĩkire nĩ ng'ombe kana mbũri. No tondũ mahinda macenjagia maũndũ maingĩ, ũrĩmi nĩ ũgacĩrithĩtio mũno makĩria guoka nĩ ũhũthĩri wa macini cia kĩrĩu. Tiger Machinery nĩ kĩganda kĩa ũthondeki wa macini iria cirarutithia mabebe wĩra na magatuĩka irio cia ng'ombe mũgarũ na hau kabere. Mabebe maya mambaga gũthĩo, kũrĩa macokaga magatwarwo macini-inĩ ya gũtukania, kũrĩa matukanagio na indo ingĩ ta sunflower, breni, molasses o hamwe na indo ingĩ iria irĩagwo nĩ ng'ombe, kũrĩa ng'ombe irĩaga na gũtiga ciatheria mũharatĩ. Wheat bran. Tũtenda gũtukania ciothe, no nĩ molasses. Tũtenda ciothe tũcioe, tũciĩkĩra haha. Korogo cituĩke kĩndũ kĩmwe. Na tondũ ũndũ nĩ ũrĩ kĩambĩrĩria, hihi Njĩhiana ũrĩa nĩ mwene kĩganda gĩkĩ kĩa ũturi wa macini arutire kũrĩciria rĩrĩ. Ũhoro wa kwambĩrĩria gũthondeka macini cia ũrĩmi ndambĩrĩirie kũrĩa Naikuru, nyambĩte ngathi gwitũ gĩcagi ngakora ũrĩa ũrĩmi ũrathiĩ na mbere, ngĩkora andũ nĩ maratemanga moko mũno nĩ ũndũ wa gũtinangia mabebe kana thara na banga. Ngĩona no njikare thĩ ndĩcirie kaũndũ karĩa ingĩhota gũthondeka nĩgetha ndeithie andũ acio. Rĩu ndathondekire kamacini ka mbere ka gũthĩa mabebe na ngĩtwara gĩcagi gwitũ. Tĩkaga wega umara mũciĩ. Ndathiĩ ndatwara kũu ndambĩrĩria gũgĩthĩa. Kũu gwitũ nĩ Kĩnangobu, kwĩ magutu maingĩ mũno. Magutu macio ndendaga ũrĩa ngĩona mangĩthĩo. Nĩ twambire tũkĩmatinia makĩũma, tũkĩmathĩa, tũkĩona mathĩo me momũ maruma me maize jam, na twamathĩa me green maratinia nyeki njega mũno. Rĩu nĩho ndambĩrĩirie ũhoro ũcio wa gũthondeka kamacini kau, na gakĩagĩra na gagĩũka wega, no rĩu gathire gagĩthĩa tu peke yake, gatiahotaga gũtinia. Rĩu ngĩcoka riko ngĩciria no gatinie, ndĩkahe outlet ya gũtinia, na nĩguo ndekire, ngĩthiĩ ngĩgacokia riko, ngĩgathondeka, ngĩgacokia tena o gĩcagi, ngĩmonia ũrĩa kararuta wĩra, tũgĩtinia thara, tũgĩtinia mabebe, tũgĩthĩa mĩcakwe, tũgĩthĩa nyeki, tũgĩthĩa mũtu nginya wa ngima, na gakĩruta wĩra ũcio wothe ke kamacini kamwe. Na tondũ tũhana ciara cia moko tũtiganaine guoka nĩ tũthendi ona kana maũndũ-inĩ mangĩ, hihi macini ici nĩ irĩ ikĩro ngũrani nĩguo kũrũmbũiya mũndũ o wothe? Macini ĩrĩa nyendagia bei ya thĩ mũno nĩ bei affordable nginya kwĩ mũrĩmi, nĩ ya 35,000, na mũrĩmi ũrĩa njĩkaga ndiendaga oke gwakwa, nĩ tũkaria tũkaiguithania, kahũrĩra thimũ tũkaiguithania, ngamũtarĩria ũguo rĩu ndatarĩria haha, ngacoka ngathi gwake, tũgathĩa indo icio practically ũrĩa muona harĩa, tũgathĩa one by one, yamũkenia akarĩha, yaga kũmũkenia ngacoka nayo. Ũrĩa mũno njĩkaga, arĩmi tũiguithanagia na mũrĩmi yokaga akanjĩra niĩ ndĩrĩhotaga gũkuonera o mweri ndĩrĩkonagĩra 10,000. Rĩu twerawana nake, kamũtwarĩra macini agaikaraga agĩthĩaga nayo, o mweri tũgakĩandĩkanĩra handũ ũrĩa tũgũkĩandĩkanĩra
akendeha 10,000 kana uria gũkĩenda no mũno nyendaga akareha 10,000 nĩgetha agagĩthio mĩeri 3 agakorwo arĩkĩte. Reke ngũgegie mwĩroreri mwaki wa thitima ũrĩa ũhũthagĩra gwĩkĩra thimũ yaku noguo macini ĩno ĩrahũthĩra. Ũũ nĩ kuuga atĩ marĩhi maku ma thitima matirĩkoragwo makĩambatĩra. Macini ĩmwe twĩna macini cia mĩthemba mĩingĩ no ũkore mũrĩmi gwake ndarĩ thitima tũthondekaga macini ĩrahũthĩra betũrũ na hĩndĩ ĩrahũthĩra betũrũ kwanza nĩ njega mũno tondũ betũrũ ĩnyuaga rita 1.5 ĩgagũthĩra tani ĩmwe ya mabebe. Okorwo nĩ gũthĩa indo ta mĩcakwe na nyeki na indo nyũmũ ĩgagũthĩra kilo 450 na nona yanyua rita 1.5 koguo nĩ tũrĩ na ka betũrũ nĩ tũrĩ na thitima ĩno ya single phase. Thitima nĩ andũ nĩ magũithĩirio nyingĩ mũno ũngĩrora rĩu kũndũ kũingĩ mĩciĩ mĩingĩ ũgĩthiĩ ũgakora kwĩna thitima na nĩ ya single phase na rĩu thitima ĩyo gwatuĩka ndĩngĩgũteithia no wakirie tawa na wacanji thimũ. Niĩ ndaikarire thĩ ngĩona ũndũ ingĩhota kũmĩthondeka ĩmũteithie ĩkamũthĩagĩra akahũthĩra nginya gũthĩa nayo. Koguo nĩ thondeka nginya ya single phase ya betũrũ na ya diesel na ya thitima nene kũringana na mũrĩmi ũrĩa akĩhana. Kĩganda gĩkĩ kĩa Nakuru Tiger Machinery gĩtuĩkĩte kĩmamo kĩa wĩra kũrĩ andũ aingĩ kuona nĩ meyonagĩra ũboco wao wa o mũthenya kumana na wĩra ũyũ kuona to macini cia gũthĩa irio cithondekagwo. Arĩ andũ ndĩna kĩganda-inĩ gĩakwa ndĩna andũ 18 wĩra koguo nĩ hotete gũthondeka njĩra cia wĩra kũu tondũ rĩu nĩ nyandĩkĩte andũ a wĩra kũu. Nĩ thondekaga macini ya gũtukanĩria ng'ombe irio, nĩ thondekaga macini ya gũthĩĩra rĩu ng'ombe, nĩ thondekaga ona iria maciĩtaga chaff cutter onacio nĩ thondekaga, nĩ thondekaga tũthĩi twa gũthĩa mũtu. Ta rĩu harĩa hena handũ tũmuonagia ng'ombe nĩ ũkamĩthondekera atĩ ng'ombe ĩno nĩ ũkũmĩbangĩra ĩrĩa kilo 30 mũthenya mũgima ĩnine, ĩraingĩra handũ ũkamĩhingĩra koguo ndĩkuma hau nginya ĩrĩrĩkia kũrĩa na nĩ ũkũhota nginya kũmanĩnji ng'ombe icio ciaku raithi. Ti ũrĩa wĩitagĩra mũharatĩ ũmwe wakora ng'ombe ĩno nĩ ũkĩra yahũra ĩno tondũ nĩ ĩrĩire na ihenya, he iria ngoroku wakora nĩ ĩrĩire na ihenya ĩgakora ĩrĩa ĩtarĩ ĩrarĩa nĩ ĩhũrirwo ĩgathiĩ ndũna gũkora ndũramenya ng'ombe icio kana nĩ ihũnire ciĩ ikuo ciothe na kũmodify ta indo ta icio ona tũ drinka ng'ombe ta yo rĩu ti ũrĩa twekagĩrĩra mĩharatĩ waitĩrĩra maĩ hau, ng'ombe ĩgathiĩ ĩkanyua na yumire na manyeki kũu ĩkarĩa ĩgatiga nyeki icio hau na andũ hau ĩrathiĩ ka drinka ĩkahihinya ĩkehihinyĩra yenyewe. Ng'ombe maũndũ ma in fact nĩ matuĩkĩte digital, ĩrathiĩ ĩkehihinyĩra ĩkanyua maĩ yarĩkia gathiĩ. Mwĩroreri mũciĩ ũyũ Njehia wa Nyambura arĩti kĩganda gĩake kĩrĩa kĩ mwena wa Naikuru no ĩndĩ nĩ mũciĩ wa Francis Wainaina ũrĩa nĩ mũrĩmi woma mwena wa Karura ka Nyũngũ na ũrĩa ũkenetio nĩ ũruti wa wĩra wa macini ici. Umĩte gũkũ Karura wathiĩ nginya Naikuru gũcaria macini, wathiĩ kwa kambuni ĩtagwo Tiger, Nakuru Tiger Machinery, tuona macini ĩrĩa tũrendaga macini ĩna injini nene, macini ĩkũhota gũthĩa mahuti macio momũ na ĩcoke ĩthondeke mahuti ma silage. Na macini ĩrĩa twĩnayo nĩ process ya gũthĩa mahuti macio momũ. Next week tũkwanjia gũthondeka mahuti ma silage macini ĩyo. Kĩrĩa tuonete kĩnene nĩ atĩ nĩ kũnyihia labor cost. Tondũ rĩu kũrĩa twathiĩ na mbere tũgĩthiaga na macini ĩyo kũrĩa mahuti marĩ tũgathĩĩra kũu tũgakua na mathĩĩ, koguo labor cost ya transport nĩ ikũnyiha na yanyiha ũguo nĩ tũkuona rĩu biacara ĩyo ya kũrĩithia nĩ ĩgũtuĩka raithi hanini na ĩgĩe na baida. Nayo riboti ĩyo nĩ ũratũhe kanya tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa ciringi yatinda ĩgĩcenjanio na ĩngĩ. Niĩ Wambui wa Gakĩbe ngũkorwo ngĩkĩra gaturumo mohoro maitũ ma wonjoria ngorwo ngĩcokeria mwĩrore John Meu mena Wanjiru wa Mwaura nĩguo mathiĩ na mbere na gũtũtereba ikereka-inĩ rĩu ringĩ ritũ rĩa mohoro.